Urugamiriri wa kambuni ya Nyahuasco ugite ciuko cia uthukangia wa mitambo ya maĩ nĩwongererekete na gĩkĩro kĩnene, makiuga ngero ĩno ĩratabanio nĩ andũ matarĩ maramenyeka. Anake na andũ matoĩkaine nĩa, no mũno nĩtũnyitĩte anake maikaraga gũkũ taũni, aingĩ matarĩ mĩciĩ, nĩo mahũthagĩrwo mũno, no rĩu ũkona to gacuma kau marenda, rĩu nĩthiĩte igakĩra hau, tondũ rĩu taũni ĩno nĩĩrucĩte over 300 covers, manhole covers, igakinya handũ igathiĩ 30 in one night, and igĩthiĩ 30 in one night nĩ kuonania kwĩna rori, tondũ nĩ nyamũ nditũ mũno, kwĩna rori yũkaga rĩngĩ between 1 and 3 igakua. Ona gũkĩrĩ o ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Bernard Mwaũra augĩte ũthuthuria nĩwambĩkĩtwo gwethana na andũ arĩa maratabania ngero ici, amu nĩmaratungia kambuni ĩno ya maĩ hathara nene. Oho no maranyamaria aikari arĩa maratigwo ũgwati-inĩ wa kũgwa marima-inĩ marĩa maratigwo ũtheri na kũrĩa mĩberethi ya maĩ ĩiyĩtwo. Tũtirĩ tũrahota kũnyitanĩra maroka kũiya. Rĩu tũroria aikari othe, mũndũ agerie atwĩre nĩgetha tũke tũmuonie, kambuni yũke ĩmuonie harĩa mita yaku yagĩrĩirwo ĩingĩre, na nĩgetha tũmuonie how to secure mita ĩyo kũmĩrangĩra, atĩ ona mũndũ oka kũiya ndekũhutia mita, tondũ mita ĩmwe ihinda rĩrĩ ĩrakosti between 5,000 na 500 to 6,000 kũringana na nĩkũ mita ĩyo wagũra, no rĩu gũtirĩ mita ya kiwango kĩrĩa ithuĩ twĩkĩraga Nyahururu ta kambuni ĩthĩ wa 5,000 na 500. Mwaũra arĩtie gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, kũrĩa athingatĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũikara maitho na gũteithĩrĩria kũhĩtana na arĩa maragera ngero ici. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.